Kĩriga kĩa ũtongoria nĩ gĩthiĩte na mbere kũgũmĩra atongoria a ciama cia kĩũteti iria ciombĩte mwahũ wa mũng’ethaniro bũrũri-inĩ. Makĩria kĩgiĩ nũũ wagĩrĩire kũnyitwo mbaru gatagatĩ-inĩ ka gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ na kũiyũkia uhotani. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Waipa, Musalia Mudavadi wa ANC hamwe na angĩ nĩ maragĩire na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira. Thutha wake kwĩrĩkana arĩ na itanya rĩa gũkanyita mbaru ũmwe wao githurano-ini giukite no akamathingata manyitane wona akorwo nĩ makenda kũiyũkia uhotani. It is not about where you are. It is about where we are. And the minute you start talking we, that is the basis of success today and into the future. Thikũ igĩrĩ hĩtũku mũtongoria wa Waipa Kalonzo Musyoka nĩ arugũririe wabici nene iria arĩhũthĩra gũtabanĩria kambĩini ciake cia gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Akĩhinyĩrĩria rita rĩrĩ ndarĩ na mũbango wa gũcoka na thutha kuona nĩwe mwagĩrĩru mũno kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Mũrũgamo ta ũrĩa wĩiyũkĩtio na mũrunawe wa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa ũhinyĩrĩirie ihinda nĩ ikinyuo nake Raila kũnyita mbaru ũmwe wao kuona matũire marũgamĩte nake. On my part, I take this opportunity to announce to you that I will contest for the President of the Republic of Kenya in 2022 elections. Arĩa maronekana karĩo possible frontrunners agĩthurano kĩrĩa kĩtũrorete nĩ mheshimiwa Deputy President William Ruto na mheshimiwa Raila Odinga. Mũndũ ũrĩa ũngĩrũgama kĩhĩtahĩtano kĩu rĩ, kĩrĩa angĩkorwo agĩka hihi rĩ, nĩ kũ diminish chances ya atongoria ya gũkorwo mena outright win raundi ya mbere. Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra kwĩyeherania na kĩama kĩa ODM noguo kũraga ngwatanĩro ya NASA. Ĩrĩa mahũthĩrire gwetha kura mwaka-inĩ wa 2017 na kũmba ngwatanĩro njerũ ya One Kenya Alliance makiuga nĩ meharĩirie kũnyita ũgeni mũndũ wothe ũngĩenda kũrutithania wĩra nao. Gũkũ riboti cia gwĩtĩkio ihithũrĩtie atĩ president aramathingatire kũnyita mbaru Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte no marerĩkana kuumia ngoro. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Mimi sijatangaza. Bado wanaanza kutetemeka. Gwetha, Kalonzo na Gideon Moi, kutoka sasa kuelekea mwaka ujao mpaka tuchukue serikali ya Kenya, tutakuwa kana kitu kimoja. Yeah, it is possible. And ado ya area ma reform NASA hamwe na rua rege matare NASA ide no migrate into a new political vessel ya kumateithia gukorwo makiingira kĩhĩtahĩtano kĩa mwaka wa 2022. Mamwe ma maũndũ marĩa merĩkanĩte kũritũhĩra atongoria ya harĩ rĩendekithia rĩa kũnyita mbaru Raila gĩthurano-inĩ kĩngĩ nĩ atĩa magatarĩria arũmĩrĩri ao thutha wa kũmaiguithia gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku atĩ mwaka ũkĩte nĩo makahũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Gũkũ gũkĩrĩkana President Kenyatta aramathingatire kũnyita mbaru Odinga gũtongoria itĩna rĩmwe tu, ũndũ ũmwe na mĩeke ya ituri ĩrĩa ĩngiumana na mũtaratara wa BBI wona akorwo nĩ ũkahĩtũka. Tondu argument nene mũno nĩ yakuga, tarĩu ongerera tha ici katiba ĩrĩa twĩ nayo ĩra provide two main seats, president na mũnini wake. Gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩho, rĩu tiga iturwa iria ingĩ cia mbunge. No ona okorwo nĩ BBI nĩ uga atĩ no kũgĩe na additional seats prime minister na nini ya kerĩ. So ngeciria that is another big factor ĩngĩtũmĩrwo tarĩu gũkorwo andũ makĩrwo nĩ ma no ũingĩre ngwatanĩro ĩno yakwa mũnyite mbaru na hihi no tũkũhe gĩtĩ gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. Kameme TV, Gitagomora, Wagunya.